nyanirira andu makaigwa na kuria tondu ngoro cito ire ihanireirie kinya kona ngejeria kahora dinge etekera hede show the wagi anaga thina tiga kurira thina ucio meet it head on mwathani arogocwo mwahitanire na mutumia waku thimu icire atumatumenane tondu ni uronire atumeirwo kamete na ringi ni aramwira arira ati aramwira arira mundu akauga nu ucio wandikite uguo urakuhuria no kamu etare tuare. Mwahe tane liyaga dimo. Dome horia dome iga haria. Dome iga deto nyago koga ke horia gagwa tioro. Nare mwagana kia korea madheno adhuro kaya na korea. Meet your problems head on. Tiga wete kira kogera kora ihu. Vena wanyi nebia. Nesio mutara hudera wega. Address yo dosi ya leguo. Odoreo gyora tumaru meme yorage. Neko waga arata akwa liya nao. Nare kia kwele mudu huko igire. A problem shared. Is halfway solved. Hede ri aryo thawaria na mundu horo wa thina. Thina ucio tuikaga tawagaya no nuthu. Tondu ngoro yaku wa mbere ni yaiturura. Muthenya ungiteragia na mutumia ungi na haha. Andu kwa jamaa toka nio me thina muno. Tondu andu matoka me mihango meingi. Mutumia uyu muthuri we ri ekirabu. Na tondu ekirabu ri ngiria ri manyu akirabu matikihana otake. Riu ni maramuoniria mundu no agia na kamurata. Hado hako inokaga tene akagerera hado agacoka akainoka rimwe ni aragethire gwa kamurata kau kamurata karamwira ujokete kuhita kutukira guko tare vitenji umuthe ni urarara na roya shabi araikia naja na ni utuko arareta mutumia wake mutikahinge he ndagika 10 ijuke ni thaithano rucini ndarokete mutumia atara ni murumi uraire nja araiguaga kwa babuka utekuinuka Dira mota leira madena mare atumia magera gera magera kamesi yao. Ara jira gai. Nyona dakira akaroka. Ako no ara akaroka. Omenye mudhuru waku no mundu ta andu ari angi na no areme ta andu ari angi tuka ekwiyuraga ni undu wa mundu. Hena muturire waku na wa mudhuri waku. Mwana ni arogocwo. Amen. Atumia tiga ikura. Koja liko chini wa atumia ari ogi me akiri. Matiuraga kuma na thome. Tuka hetukane no giagicoka. Nawai to kana kyage shoka to kata komuruturura. Rekei tugia na uge, twake mecie itu na uge, na ndoga kuwe thino tari yaku eiki. Maundu macio we na motiwe wiki uragerera. Ungeria na mundu no igwe thina waku ni munini. Na kwina ngai uteithagia andu ake. Nikio muthi turari uhoro wa Emmanuel ngai hamwe na ithwe. Ndagutiganeirie. He is only a prayer away. Nirio tari urahoya. Mwathani aromurathi. Horos, yo creo que es esto.